Ribito wa Mombis TV naga kunyita ogeni interview ya omothe na tukiri na mugeni wa mwanya muno tondu ndoka o haga thirine tondu tutikirigaine na shosho wa Nyox ni ndronete kure kwa person mukiwa ni muramiss shosho muno shosho ko hata atia na oi mukebe kidi ado yakiredia mafansi ma Mombis TV na mafansi maku na mafansi ma kwa maraje dorera ndamwira karibu home okai muri gatheri andu aitu moge hage thuro imariega muri gatheri wetwiregaine mwaka mukuru ni rio twiregaine ndona mwaka ndogukura no uthire uyu tutonanite ni ndarega na shushu ndona kuguru niki gwathite na mbere kuguru niguthecwo ni mucumari na kundindikite tariwira ni wona ni ndirohorirwo umuthe ndinohorwo rucio njohorwo ndirathire magana meri thutha wa thiku meri tangira kuguru guku kuninite riu thiku kenda we na thina niki wathecwo twathire thibitari urio ni ndathire no ni wona kurakoragwo no rugari muno ukahana ta kurarehe eru ni guikarite kwina thiku kenda umuthi ni ya 10 no ni uracoka thibitari riu ndigagithie rucio ndirarira ndiratiririo umuthi ngohoro gatiririo umuthi ngohoro kogo mafansi matikama matikama kendio kuo meha magego shushu magego medirizi magego ri medirizi niki wagikora ngithie kuri hindi itekiraga ndona mafansi makiuge shushu atwarire ku magego maiwa ri ni ndamonire no umuthi ri ngwendaga guikara uguo kanua kahuhie maiyitwo ku kuria ruthuri no kimona ukoretwo hana ate ni Daudi maiyete mukurinu na agicokia nena mwana ngioyo kuaga karangu ni uri kucio wa muraya mukurinu muraihu ndereba wa karangu etagwo kiama etagwo uri kuaga karangu kwanja ni ndimukora na agicokia macokire magituma njuge mburo thuri magicoka makijitira magego ati ni mamona a video gagikoetwo gwa Karisi one na Karisi ndiake ni ndakugeithia muno Karisi wa thimo thengio ni wahire 500 na ni ndaraire ngithuria ni kuhuna Karisi ubarikiwe sana yake gurire mutu tondu utahunie no uthurie uthuragia si mundu hunie athuragia ndore wathuragia kire si nikuona tandite miaka mwaka uyu mweru shushu ratwendera ate mwaka uyu mweru ri nubangite ate nie ndiri undu bangite ni nyue mubangagira mukabanga mukauga umuthi ciuci turamwikona umuthi ciuci turamwikona tomwiciana ciakwa niguo na gibanda ni giarekire gwikona riu tuyuka hanu gibanda gitiarekire ndagurirwo mabati ma ndagurirwo ni kiria ni ici ciana ciakwa cia TikTok mabati 10 ngireherwo nginya bundi riu hatiuraga na riu ni hega ndakora customers yuire ha riu ni magithi ithaa ritiakihituka ya gucoka kazini niguo makare githere na mucere ndona nginya hana kina mucere na mboco ona gutuika riu wira gutiri mbeca ciairwo ni aici ni urona tukuongerera mwaka mweru indo ndona twarirukaga indo ni nguongerera na andu uria kwirutira umwe ambe ngurire mutu kabagara uria ungi maguta nyongerere wira na ndukire karangu ni urenderia andu haha ndi akioi ni oi ajirite ni aguka ndiwe ni kieki no karangu ndungimutwira na wira mwingi ungineo kiongo gia karangu ngirara muti iguru niguo ni akoragwo na mawira maingi mena kiengei wake mena maundu maingi muno ni andu mararuta yani ni andu metereirwo ni andu aingi muno marikoro magitaithia Yari shosho le. Dika ndo wako ndio kiona ka video wako ndio githigo kuna ndeire. Na ndio nilo ndale igwe. Kale kama mukulino aka mutuwe maguta. Ina na
Saitani waregire kunjetha niki na ndakuonire mwenake ona weto uko wari okuhoerwo ndale kumwika interview bisha gicoke na abekaga ndemwire tu wake niki bisha erotie kihuriro bisha nake riu bisha agithii gukona ni kuratuika ati Bishop Johannes daughter ndona kaenda ke video thereria ndo no ni marahetia kama kani maraigirira andu muno maundu na ni uru muno ona kanda reo maratuma TikTok irwo ni kuhingwo nginya maheni irumi itare na njira mundu na cireci ciake ukirire kiroko oya thimu anjia kuruma andu wewe u na video teo kwa jarathite igacio kure mwena wa TikTok kirehe thina muno na ngigwa tu makiuga uyu ni mubi sio nini mtoto yake si huyu ni mubi ni ndaiguaga andu makiuga na riu coco tondu ni kwa kutwikire ni kwaniriro kwanja kura gwa kameme ati TikTok ni kuhingwo na nirona andu aingi muno ni marutagira wira TikTok wewe ucemanagia na arata aku TikTok ndareke ngwire kone ni mutui wa macira ndirothurwo takome ndakwira gutire ungumania ungigathie no Kenya ungiungumanagia ngakunyita mumero ukeherera ari angi no ndimenyaga ni atia guthiaga nona TikTok nayo kone ni mutui wa macira ingetuo akorwo ni TV yaku irarumanwo ukahingirwo akorwo ni ungi akahingirwo tondu mundu umwe ndangigithukiria andu othe akorwo ni guku kuratumwo mbica cia njaga ucio akahingirwo TikTok tondu riri tani no ndume mbica ya njaga ithe ti gututhukiria maratuthukiria ria marutaga wira riu abataire atuia ya cira megatu uria wonu na tabia baya TikTok-ini akeherio irima no ti gugitinda makiuga andu othe kai tukihirie ithuothe ni kuhingwo niki uria uratuma ihingwo ri tondu ariho ri mbica wererwo ri ndiumite thimu-ini ciothe yumite thimu-ini iyo nehingwo thimu iyo aribo tweturire kogo matikahinge TikTok ni matigane nayo kuhinga mamikoro hau mwene mbica iyo ni mamui ni mamiui anene aya TikTok mwene mbica iyo ni mumiui na ni mui no uratumire iyo mbica muhingire iariwe tondu ithui nginya miaka itu tia gutuma mbica ta icio ona nitumakaga muno tuona mbica ingi itumagwo TikTok-ini ikwenda kwanza waganu egirio waganu TikTok-ini tondu turi andu aingi makabira maingi nduriri ki eji kuria nini akuru wethe TikTok ni kananio waganu tondu cucu tawe waigira TikTok ri nyonaga mukoragwo na discussion twega muno tukoragwo nginya na thuri agikuyu magitara ruriri rindi mararia uhoro wa micii riu ithuĩ kuri mbica njuru turagituma matihingire mundu wothe na ni mamui utumaga mbica cia wagathoni na njuragia atiriri acio macitumaga mena ciana ciao itimonaga TikTok ni hinge mundu wothe uraharibu TikTok no ti ithuothe maigua na kuri andu angi maingiraga ku ugakora utuku marauga no kwendia marendia ndikanyona gacio kuri kingi giukite kiria live-ini yakwa gikiuga andu aigana ngaki ona ndietereire one giikarite o ta ndege ya kibiririkie gwite miti iguru ni ona ndietereire message yake ri kurora guo andu aria mari gwakwa no makoragwo mari agima ndaiguire manjuria cucu no uyu no kumuburoka ndamuburokire tutietereire ya gaka nikio ndirahoya ni mahi ni mamoi ni mambe mathuthurie na ni mamoi mahingirwo ithu matigane na ithuĩ tweturire hari TikTok-ini na ri ndikani uronire mwiritu uretwo Stacy Baby urakorirwo akiuragwo ni mwanake
Ndika ni wone turugano ru na andu ingi muno ni maretia justice. Yo ngiaria ti horo wa mwiritu tondu arari mu TikTok na wewe mu TikTok we uri mwe wa andu aria nene moikaine TikTok na Stacy Baby arakire wa TikTok na kene aroikaine. No kuratuika hindi re ndi kwa boyfriend yake ri. Muthenya uyu ngiakorirwe ri muku. No ragagirwo ke no gukuringana. Nego kuringana tondu riri ona nwe kuringia orage towe na inyue ri ndiramenya niki kiramugia wetwo ni mundu ri tamba ukathuthuria niki aragwitira no ndiroria atiriri uyu ri maikaraga nake wathiria atiriri kuratuika muiritu uyo maturite ndugu wona ndugu ya mwanake na muiritu ya guceranira no ti ya guikarania niguo maikaraga nake no mutamweri muthiru ri ni kuratuika ati mwanake oni amurite guoko na muiritu agithia akiripoti akimuohera a report ri tondu kurage tuka mwanake kiri na mbeca agithia kirihirwo bondi one nikio ni ithe arehirwo bondi ri ura kurerwo ri magicoka no na muiritu ndo aocoka no tiro muiritu arakiuragire muiritu no hau gabere ne munite guoko au ne tu guoko na gaikara oku riu arakorirwo nyumba akuite ngiro ne gubutha arabutha tondu kuratuika arari na maguru arari mu TikTok kiuraruga nona matuko maya mumbi ndure muiritu ungiona rita ria mbere kwanza wa no guoko ni yaunirwo guoko na guoko ti muti ate agucehaga ndangira mwehereire kai Kenya ari ruhi aguthie makinya maigana na Kenya nduraria githungu utonete mundu wi kari unginya wikare hau na ngagwo moko ningire kaya mwendete atia riu kione kunwo moko araunirwo muoyo aragithira ni mweri muthiru ya munite guoko ni na ngiona guoko ku ngai ndarumaga kala ndio hari uri na riu mwanake uyu ni munyite kuratuika bado ndarera nyite no mashaka ni mathi na mbere muiritu cia thikwo ni uguo wakua ni wora ungira thirikari ati tondu nituronire family yao magihoya thirikari iheane justice ona nie thirikari ino ri naya maninaga macira mangi na mangi ri macira maroneka ni cira utagirire ubataire ni gukorwo ugitwirwo mundu ungi ndakaneke ihitia ta riu ri ni mahetagia na niho ndacoka njuria atiriri ni makoragwo na ciana magituanira macira ri ni makoragwo na ciana ona gutuika ao ni araika matingikihia na uria utwiragira uria ungi noguo gatwirwo wahotomia kihoto kia mundu waku agekwo uguo no gatiraga ugitua cira ugatua wa mwega na wa moru no tige kwenda mbeca tiga kwenda mbeca cia Juda thiciringi 30 tuaga cira na manake hoto tondu wina ciana na uguo uratua cira ri angikorwo ngienda waku agatwirwo uguo ri gitue cira na manake hoto ngai ari mbere yaku no ndonire o Kenya mbeca wina mbeca ndukiri kundu ngitwarwo wina mbia mbeca kuja mulima angikorwo wonaga mundu arauma Kenya agathie kugura nguo ruraya ri na Kenya ni kuri ri Kenya kwina nguo cati imwe 200 ri kia angigurira kwa hodari ndure nditurire ri na wenda kwa hodari oguo theti ati ni kwenda kwa hodari to turagura riera ta kihenjo 200 ri iri na kia ingiaka nyumba ya maratathi na nditurire na we waingira ndege wathie kugura cati imwe tu ruraya 250 ta wiria atiriri ungikorwo iguru ri ukore mucemanie na ngai agikuruka guku thi ri ukore ni ahatiri andu ri ungiuga wariku utasema ulikuwa wapi na ulikuwa ukienda wapi andu makwenda gwikanyira na necirie muno kwaja nduragwo muno ndatara ndaigua ati nie ndire gwa gukoma ngomaga kibanda-ini mundu araingira ndege agathia akagira cati ruraya ya 250 kia kwa hodari
Ingiaka na maratathi na ndeturire na chatisi tukaharukio muthenya uri ugakua tondu nuno guhana ndio matunyararaga muno kwanza mundu kwaja muthini ona gutateciragia muthini utari mbeca ni nani ndirenda gukimera ni ndi muthini mwitei na ninditeaga na Ngai muno tondu ni ona ngijuraga kana uke unyite no ukariha nehia mau na Ngai ri gutire kwa Ngai gutire muthini kana ki gitonga kwa Ngai gutire mundu muthomu kana utari muthomu tukoragwo twi paralelo gutire gitonga gutire muthini kwa Ngai gutigakorwo mbia koguo riria thaici we nacio tanu na nguo icio ugiraga ruraya ugekirwo o imwe utare ni cia milioni cigana iratu ihana hardware ke na muthenya wa kuigwo viriji ugekira sati imwe ona matikaririkana ki andawia ukaharukio kimuguthoro uguo kina burae hana ya thoguo kwenda kabisa kwanza nduragwo muno ndatara thina uria turarumura guku ukarigwa atiriri Ngai aya mbeca icire macirutaga ku kaithwe twarumire u ati na mundu tocio ona ngimwira wina thina he 10,000 ndangikwihera ona ki tiga Sonko ndonire ringi thiereire cinia manjira ivu-ini ndiwe kadamuonire kuria Sonko gatha kuria uguo njirere ya Thika Road agikora mutimia ucio ona ni atumire nyenyenyeke he Ngai na ngiuga murathime agikora mutimia ndiwe kari muwaria thaicio mendagia keki na mwari akimwita akimuria murendia keki na mwana niki akiuga muthuria ngari Mombatha ngakeke kana gagetu gakiurio ni uthomaga ni ndiraingetirwo ni bibi ya mbeca cigana akiuga ni na ciana ngacigana ithatu nyumba na kamwanga ni gagakenge kamaka amuneire 10,000 hau athie arihe na kiru alipe hiyo sure na ni agoka kuhakikisha andure matierute ta Sonko mbeca tutigane nacio na ticiaku Ngai mwira riria ukang'ethia ung'ethie uguo ung'ethie tondu kerorerwo nginya ni ihi ona ndukamenya mbeca icio ciathire nao igakorwo igikombo ni arume bengi ikagura makari maya maretwo Rabobo na ingi ngari hana tairaria igikurorwo uguo na we hindio mbeca ni ciaku bilioni iyo no komete hau uhana rubana ya namba 14 ungethetie munua mweciragie muno hindi iria turararira we urario ugathethea ukarara ugithuria no nduramenya nginya uri ungi ararara anyitirire mara na ruhi uguo kwanja nyona ndietigagira nginya kunyitwo akone munyitanaga zero na nikuo kwega irio ne bibi na nguo ciaku itigathira ukainuka na nguo iria wathire na guku ni gutinda ugicenjia na nduri na mbeca kwanja ndiraturitwo muno kwanja andu mahane Sonko njiguaga ni ndari andeithia na ndiri ndamuona nginya na maitho no ni ndimuonaga kiria-ini ng'enda-ini onake agiteithia andu ni atatu muhuro wa riua giki kingi ni kirindi he Kiengei he Karangu na Sonko mundu ndanona agiteithiria mundu no teithio ronekana ni Ngai na araika aria me matuini tiga thegere ici ingi andu ni atatu andu ni atatu aya ngi ni ndimoe kwanja na ndingienda kumamenya nie ri acio na gutire tiga ringi twacemanĩtie na Karangu na nie nĩ kanitha ndathiĩte akinyona kũu wega wa Karangu ndehithaga mũndũ he mutimia ũngĩ nake nĩ akũriganĩire nĩwona mutimia ũrĩa wangũrĩire ĩno thimũ Reverend Lydia Kamau Ngai arokũrathima na kuongerere matuko maingi wanjoire nyumite wodi jerekeire mbirira-ini
wanyonire ng'enda-inĩ oro ũguo ndĩmathiki-inĩ hoe hahe ũkĩnjoya nĩ wangũrĩire thimũ ĩno nĩ mũgũnda wangũrĩire na Ngai akũrathime wangũrĩire Wi-Fi hĩndĩ ĩyo wanduta ndauma wondi Ngai akũrathime ũkĩngũrĩra irio cia mweri mũgima Ngai akũrathime ũkĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 3 I will never forget ũgũtũra ũrathimitwo nginya thũ cia kwanyu ikũgage ta ngui ũgũtũra ũrathimitwo nginya thũ cia kwanyu cia kuona wagwa kwanyu ciugage gugu na nĩ kwĩrana nĩ woka gugu nĩ kwĩrana nĩ woka Ngai akũrathime Reverend Lydia Kamau na ndikariganĩrwo wanjoire ndĩwondi itarĩ kĩene njerekeire irima na ndwanjũĩ Ngai wa muoyo akũrathime nawe Africana mam nĩwanjĩkĩrithirie magego na nĩndakenire mũno ona korwo ndiraria na mũrĩu rĩ no nginya magego makahuhagia maendia burendi na kanua ona gagakĩhuhia gasi gakahuhia ngathi rĩu rĩ tiga abotige ndĩkie we nĩ wahutia bini haya le ũcio Africana mam ona we Ngai akũrathime na kuongerere thikũ nyingĩ nĩguo we nawe Emily mama Mwangi wa Ngong'u nĩ wokire Kenya na ũkĩnjĩta nĩ ndagũkorire Ngong'u maũndũ marĩa wanjĩkire nawe ndikariganĩrwo wangũrĩire nginya irio ndarĩire hakuhĩ mĩeri 3 ũkĩhe mbeca Ngai wa muoyo akũhe na akũiyũrĩrĩrie na kĩrĩkanĩro gitũ nĩ kĩa mweri wa 7 ndũkanariganĩrwo my mom nawe kahũni kanini getagwo Kentara na karĩ gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ gathiaga mabũrũri ma nja ndikariganĩrwo tondũ ũrĩ mwanake mũnini wĩ gĩtĩo na ndwendaga ngũĩ nawe marĩa mothe wanandeithia namo Ngai wa muoyo akũrathime na akũrũgamĩrie bamĩrĩ yaku na Ebeneza aretwo Ebeneza ũrĩa wa harĩa nini kahawa Ebeneza onake ndikariganĩrwo nĩwe onawe no ndũgamĩrĩire na yeye wa Yesu I will never forget nĩngũriganĩirwo my daughter Ngai ĩno imagine ngĩriganĩrwo nĩ yeye wa Yesu ndirĩ hakiri no ngorirwo itarĩ mũtwe mwega yeye wa Yesu nawe niĩ ona ndingĩhota gũtarĩria no Ngai atarĩirie andũ marĩa wananjĩka yeye wa Yesu ndikariganĩrwo nginya ngauma thĩ ona ingĩgakoma mbĩrĩra-inĩ yeye wa Yesu Reverend Lydia Kamau Kentara Ebeneza ũyũ nake ũgwĩtwo Africana mam mama Mwangi Ngong'u Emily mahĩndĩ makwa no makaugaga na ariothe mafansi sangu mũnyitĩrĩire ona inyuĩ Ngai harĩa mũnginyithĩtie nginya rĩu ona njĩkaga Ngai wa muoyo amũrathime na muongerere harĩa mũnjigĩte ona inyuĩ rĩ mwandora ũguo rĩ no mũrona wĩra wanyu na arĩa othe maranjigĩire biacara arĩa maranjigĩire wĩra Ngai wa muoyo amũrathime mũndũ warutire 10 yake ndururia ciringi yake Ngai wa muoyo amũrathime wakarũga Ngai akũrathime manu Ngai akũrathime Martini Luther Ngai wa muoyo arokũrathima na Ciciro pato niona no ndĩmauge othe thĩ ng'ima kwanja wauga atĩ Stacy Baby ona kĩrĩa ona justice yake Ngai amũrathime na muongerere ndamũrathimithia kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amũtongoragie na amũrathimage na mũtikanariganĩrwo nĩ niĩ ma tũngĩgakinya matu-inĩ mũngĩkangora rĩ ngamũtanja na marĩtwa one by one mũkĩingĩraga kũrĩa gũtheru asanti tũkwaragĩrĩria Stacy Baby no nĩ wekaga nĩ gũcokeria mafans maku wega na andũ arĩa makũnyitagĩrĩra tondũ tũgũkaga hau ha mbeca na ha mũndũ gwĩtwo Stacy Baby one justice yake ta TikToker nĩ akĩone ndũkĩarĩria thirikari tondũ family nĩ ĩrakoretwo ĩkĩarĩria thirikari
ona ni ngwariria o thirikari reke njuge atiriri angikorwo rita ria mbere ni arengetwo moko ri na agathie kiria ri borithi ri matikamunyite ati niwe wecokirie wendo ni utumumu koguo ri uyu muiritu uyu ri niendete mwanake uyu no mwanake uyu nake athiragira cini ya maji ni abangite ni akamuraga ti ati ti undu atabangite ati amuragire kwa ngabura na inyue agotomia aihoto cia andu oguo mwikaga noguo mugekwo mwena ciana na gutire thate tuaga cira muko na watoto mundu amenyagia atiriri ingikahotomia cira wa stensiri ndina mwana wa muiritu wakwa noguo ukahotomio andu aitu twaicira uyu na mana kihoto ona kuratwikaga ati andu marurungane no tururungane gitumi ni tondu nuona wendo ni utumumu ona Thamuthoni ri ahenirio no mutimia ona Hawa ati ni ahenagia Adamu reke tuge atiriri stensiri oi no wendo no ko mundu ni akoragwo akimenya atiriri ngakua rucio stensi dangiari ucio muci na hindi unirio moko ri no rio angiari kanirie nau na mwanake uyu no tondu ni amwendete na ti kwenda gwake ri na ndamenyaga nikiki ngoro-ini yake tondu njiguaga ngoro micingeri iri ngoro ino yakwa yugaga ati ingeregererio to muthi ingiratha mumbi ingitema mumbi ati ngoro ni hinga ikoragwo micinga matimu na ki riu ni ndirahoya ngahoya igoti ritwe cira uyu wa stensi na kihoto na mundu atue tari mwana wake asipendele upande yoyote atue na kihoto tondu kihoto ri angikorwo raia ni rakiona ri inyu mutohoto mageria niki goria constantly uyu ri ni wa mwana wa gitonga ri bururi utungire nyumba bendera ri nuthu bendera iri nuthu no riu to ni mathikini hoye hahe ri mutuaniri cira ni Ngai na mutheni wa Ngai aturagio no Ngai na ni ndauga urio uhotomagia cira na cira ni arona ni wama akauhotomia umenyage no ugatuirwo cira na ungikaga gutuirwo ndukauma thino utacaite uria ucaithagia ari angi angiko mwanake ucio ni kuraga na ri na timburi oragite ri na ndari aranyitwo ri we munene uyu ko ni mwana waku murage ri ona nyina mangirarara mabebe-ini na tio muraganire meithite tatua icira na kihoto bururi uyu witu urugane tondu bururi uyu wagire kihoto bururi Ngai nake akirakara tukigwo no guo tuikaraga ne Ngai utuherithagia tondu ona tuwi mbeca tutiui Ngai tuwi maundu maiguru tutiui kwi Ngai Ngai ni umwe na no tugatuirwo cira na gutire ugakoma mbirira-ini atacaite uria na caithia ri angi undu utangienda gwikwo ndukanete mundu twauga cira wa stese utuo na mana kihoto tondu none justice tondu ni cira wituite reke tige kai hatange kiyumirio umwe nake arugamirire baria stese tondu ndiri kiene no na mwaga kumarugamirira ri acio marugamirirwo ni Ngai na Ngai ucio cira niwe ukuutua na uria akautua agatigwe Ngai yes na ndireka wega muno shosho tondu andu ingi muno mahanage na TikTok magetia justice na shosho ta umwe wa TikTokers tondu nayo kiri TikTokers ndireka wega tondu no waria na beti kihoto kia mwili tusho this baby tondu nagetitigire kana gake kamo gakahiri na baba one aragikorirwo akiaria na aragithaitha muno mwili twake gikorwo kiona justice tondu mwana kirona tiria mbere na ri arume aya muticonokaga mukiuraga airetu na riu airetu tio niki moragirwo mukoragwo mugitua ati mwana atigirwo u na ti mwana gwatarĩrwo irio no niĩ ta makari handu ndahoete na niguo ndiraugite Pakistan TV korwo kwahoteka nuona uragani uyu ungenda uthire Kenya ungenda uthirwo Kenya niĩ no ndihoe ona korwo
ndire muthomu ndire hakiri ndire muthomu tondu Kenya utari muthomu onagwo totari hakiri mutheni wothe onagwo tateciragia tariaga ndangari kana mai nie no njuge o nie ko kuorio na ngorwo ndi jaji ona gugituika ndikire muthomu nie no kwa Ngai gutire githomo tugetagwo na maritwa no kamenya ritwa riaku na mberia ka ni we sendi kwenda Ukikaga ritwa-ini njage ritwa-ini gukorwo nungikanjaga mumenye ti iguru muri mukinikosa mbinguni mumenye mutire kwa Ngai inyui riu niho ndiraugaga nani ri kone nie njurio ingiuga u nie onako ni mwana wakwa njiarite uguo gaciara uguo ngehura na thigira niguo oragana oragwo niguo anyita mwana oragwo ndagatithia akiohwo maica kusika mwana oragwo oragana oragwo ndakwira gutire mundu ungikaigwa oragite ungi we no wirwo ni ukuragwo witikire ni matue cira mundu tondu ni maremirwo ri mundu oragana ri akoragwo anyita mwana kana wakahe kana wakairetu kia hinya raping ona kia koragwo maundu ni mere thino me magigi muno nginya mbere ya Ngai oraga mundu wateithia Ngai wera na ni Ngai uhataire ni kuragana uranyita mwana niki ndauga atiriri muraganire keioragwo na nyuiraia niona no njugi ati we woraga mundu kaira thirikari ikinye ona kiaga korwo arikeirio iyo ti ngui akoragwo oragite kana nguku wana alafu kunyita ciana raping mundu akwenda kuragwo ona ndagatithia akiohwo maica auwawe ni arekererio muingi wa gathagu uguo araiguirie mwana ucio ruo ri na akiahurwo na anyitwo ni arume noragwo auwawe saitani kana neo ngui kana buta saitani no hena mwini ura wena shida to cio no hara tutangigitire tukimugweta no tukomugweta tushida no wagikinyira igoti ni agutwirwo cira aina gutwirwo cira tondu kuragitwika twana twakorwo tukihahamo ni muno no reke tweterere igoti no riri ona aya maragitinda makiuga ati ni kuigirirwo ri ciana icio ciatigite arume igana itura riu cikiuga ni ucio ai andu ne mukwenda andu mabundithio ona matua maya ni atwirwo kioho kimwe gigatuma arume metigire niguo na atige gucambithia arume othe tondu ti arume othe marutaga wira ta ucio na nikio urona nginya arume mena macungu ni gucambithio mundu akwenda cira wake utuo na kihoto utakugera kayore kana majengo waza utuo na kihoto cira utuo na kihoto atwirwo tondu agikahenereria mwana ucio ri ndari muriu yes coco no eka wega muno ni gutheria maundu macio mothe na tukirikireria coco ri ndikano igwite rwimbo ruretwo Nyagacu we ndiraigua Nyagacu ndaiguaga na coco tene aya wewe Nyagacu atinia magitinie ndoi ithuo na ithuo no kwirwo twiragwo tenere uria ni Nyagacu ri Nyagacu ni tari kumanga Nyagacu no kumanga ako ndiramenya ri ni mari babanua Nyagacu tondu arerwo atiriri Nyagacu uyu ri ni anyuaga njohi yes ndaiguaga utuku kuinukiria ciana muruki wa njohi ni ndakigua coco akiuga ni mutimia mumanga mangi Nyagacu na kwi hihi kwi muthuri ungihota guikara na Nyagacu ndangigeikara nake niki kuri hindi Nyagacu ciothe irio bara kai mundu atahoragira mundu ni ahoragira koguo na Nyagacu no kaga na gacenjia ni akahorera aiya tondu kuragituika boy na rwimbo ruru rwenirwo by the ni muigai wa Njoroge na arakoragwo akiariria arainagira u kuratuika turainirwo mutumia wake wa mbere muthuri angeinira mutumia wake wa mbere ndareke inirwo ni arume
ati nĩ nyagacu ndarakiuga ati mutumia wake wa rurerikana ati ruraini ro mutumia wa mbere tondu nĩ agĩkoretwo akiuga nĩ magĩtiganire rĩu mũigai wa thiroi nĩ gũcokera acokagia akagwa mwana wa kahĩĩ nĩ ariganĩire rĩu aracokirie na rwĩmbo rũu rũragĩtwo nyagacu wa mbere rĩ rĩu nĩwona ũyũ wa mbere no magacokanwo ona maga gũcokana ciana ndareke nyagacu etware ndarere ciana rĩu nake ndagũranĩte rĩu ũyũ aikara Ngai niĩ ũromenya kone nĩ tiga ndakũrire ingĩgĩtambũrũka ũine wega Ngai ningĩ ndĩrenyua maĩ ngaumĩra ũtuĩke nyagacu niĩ ũnyonie nĩ wagũrana gũtiragĩtuĩka atuĩkĩte nyagacu ũnyonie nĩ wagũrana niĩ ũcoke ũtuĩke niĩ nĩ ngũgweterera ndĩage marenge niĩ ya ngoma we nĩ ũrona ta harathire wega rwĩmbo rũu kũinwo niĩ nĩwona nĩ aratũngirio haro nene mũno gũkũ nenda-inĩ na andũ marakorwo magĩkĩmũikia ciugo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩina rwĩmbo rũrũ rwa nyagacu rwĩmbo ndikuga tondũ ndirĩ ndĩrarũigua no nĩwona mũtumia agĩthiĩ gũtuĩka nyagacu ũreciria onete maigana ũreciria ũmĩrĩirie maigana nĩwe nginya atimia nĩ marehagĩrwo atimia angĩ nyũmba ũkerwo kome thĩ koguo mutumia atuĩkaga nyagacu nĩ gũkorwo onetio maũndũ mateso bila chuki ya heho halo ya heho rĩu tiga ũguo matindaga makĩinainĩrwo gũkũ ng'enda-inĩ wana ũromenya ko nĩ tani niĩ nĩ kumĩra life itaretigĩra ũka na ũ ithe we ndũragũranire maisha yako inaendelea unaniuliza nani hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngĩmenya tũtiaciarĩtwo nawe ndũkũinũkĩrie ciana mũruki wa njohi ona korwo rĩ ndainũkia mũruki wa njohi rĩ mũruki wa njohi ũkoragwo nda yakwa ndigaga ndĩmarugĩire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũnyua ũtarugĩire ciana ningĩ rĩ mũruki rĩ nĩwe ũĩ nyinũkania mũruki na mbia yoyo kũratuĩka atĩ ciana cia kahĩĩ nĩ iriganĩire atĩ na anake aingĩ mahikĩtie atĩ andũ tacio maretwo nyagacu anake nĩ kwĩremwo nao gũtirĩ ciana wa kahĩĩ ũriganĩire nĩkĩ angĩkorwo ũcio ũrona akĩhikio nĩ nyagacu nĩ atete wa mbere nyagacu tondũ arĩ na mbeca rĩ katarĩ kĩo nao marathiĩ na mũruki wa njohi makĩnucaga koguo social in short tuge mũtumia ndatuĩkaga nyagacu nĩ kwenda akia Ngai njũria Ngai niĩ ndĩrocoka mũirĩtu to mũthĩ tiga we ũrauga ũguo ũngĩtuĩka nyagacu ndingĩtuĩka nyagacu nyagacu rĩ nĩ gũka nĩ kwĩreherehage nĩ ũndũ wa mateso bila chuki na nĩ ũkarora mũtumia wothe umĩrĩte bara angĩgũtherera ngoro onawe ũngĩona ndũrĩ ũndũ ũhana na reke ngwĩre aciona nĩ ega niĩ ndĩraumĩra na ndingĩkĩaria angĩiguaga na inoro thaa ithatũ mũngĩcomanagĩria mohoro atĩ kwanza rĩu arakĩnyonia nĩ agũrana anyonie nĩ agũrana anyonie nĩ agũrana rĩu na ndĩrenda ndũĩ nĩ arumani no one manumĩte ndĩciruma ĩta ngoma matingĩkũruma tondũ tũtigwetete mũndũ na ũrĩa ũraigua nĩ atemwo rĩ ehere ya icembe niĩ nyagacu rĩ nĩ ndaiguaga na cũcũ atĩ nĩ atuĩkire nyagacu reke tuge atĩrĩrĩ ngarigwo atĩrĩrĩ cũcũ rĩ nĩ hĩndĩ ndanyita rĩu nĩ atĩa gwambiaga matiendaga kuga nĩ atuĩkire maraya atuĩkire nyagacu rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa njũka kĩongo ona tene rĩ rĩtwa rĩa ũgĩkũyũ nĩ nyagacu ona tene rĩ arabu marĩ o kanitha-inĩ hĩndĩ ya Jesũ na marĩ o nyagacu we wĩu kwanza ũguo mareyugithia na tũmĩaka 30 na 35 atĩ mũndũ nĩ atuĩka nyagacu 30 na 35 inyuĩ mũrigĩtwo ta matharigo ũcio nĩ mũndũ wĩna thakame njĩthĩ yangĩkĩhana ta ithuĩ ithuĩ twetirwo nyagacu tũkĩmenyera rĩgĩthira gũtirĩ ũndũ tũthecagwo ona ithuĩ no niĩ na rĩu rĩ arĩa maretana nyagacu nĩa
na nio maratuma ritwa riu riuke gwake nyumba niwe urarehe ritwa riu Nyagacu gwake tondu utangiaguranire ri Nyagacu ndangionekire mugaga ni mutecagwo no utecagwo we na mutimia we uri mwega ni ukuhura mutimia ndangikuhura we na niwe Nyagacu na riu ri mutimia ni Nyagacu nake muthuri etagwo atia Tonya ona nire ni Nyagacu nie ndiwe muthuri etagwo atia no ngetagwo Kihangara githuri kimia hamwe Kihangara no reke ngikwire nie reke ngikuhe rugano ni ngimweta o Nyagacu tondu nowe wathire akiamba akigurana koguo ari o Nyagacu-ine nigetha nduike Nyagacu ona kiari o Nyagacu-ine tondu agikona njui ya njari icio ndandigaga nyumba kuri hindi amwethaga kanitha-ini na mutaimaga thara-ini niguo agikona njui ya njari tiwe wakiri na Nyagacu muingi muno na nikio urona uyu kuruga wa Wanji kwarauga kau kanua wagagutumia nguga tuma na cindano ucio munua nginya munigugu tuma na cindano wona kuruga akiina ni mari agereire ni kwari na nie ona andu na wonaga anake ingi anini me guku media-ini social media-ini na ni urona riu mundu ena atimia eri na ni munini kuria Nyagacu no ndarenda kumenyekana thiri ciake na wana kiacio ri tungiuga atia ni andu mena second thought 5 common sense watithukianika mundu ri uranika au mutware ku gutiri hindi akanyitwo ati ni atuika Nyagacu akohwo niwona no we ririo kamuhutia no ukohwo tondu ndungikigurana ucoke utindage maitho mari harimi tiga Nyagacu nawe ni ungigurana atia na no uradora si ukae huko kwenda kabisa kwani huko ni biguni koguo in short andu mamenye mutumia ndatuikaga Nyagacu ni kwenda mutumia ndatuikaga Nyagacu ni kwenda niguo mutumia ndatuikaga Nyagacu ni kwenda we ni we urehaga Nyagacu gwaku wow yes earlier discussion irathi nendaga atiriri muthuri endaga atiriri weri agurane no weri uikari oguo hiyo haikubariki Kenya hiyo haikubariki Kenya wewe ugurane nie njikare nyumba gwetagirire ume guku gwa Kiamburi ugiuke guku kwa Nyakiambi acio ona niega monaga mathaa ma guteanga Nyakiambi na Nyakiumburi ni iyo nyumba tondu ngoragwo ndikirimu ingimitharia na moko makwa meri ngiigaga thi ate iyo nyumba ingimitharia na moko meri nie urimu ndiendaga ni takangi kwanza ujinga akorwo ni uragurana tagurana no tigane nani uachane na mimi na ndikaiguage propaganda hau nani ndaumiria ndingehugura no nyumba iragwo atiriri mukoria mukiguri atharagia na moko meri ti mukanethi mutamenyaga uria guthiaga mukoria mugi atigaga miiga thi na agathii Nyagacu niwe Gikuyu ni inyu mwagarurire ati mukoria mukigwa tharagia nyumba na moko meri ndakimwira atiriri Kikuyu tribe tondu ni inyui murite ndangari muno ngiria ninyui mukoria mugi atigaga amitharania na kaumiria nyau agatiga na agathii na Nyagacu wake kuria guthiaga na kauma irima koguo ndo matigura by the way na ndu marai urona mundu ni arenda kihiko kirute wira ukona nikio urona iritu ingi muno marakora makiuragwo desperate tondu riri uyu ri nona arakuhenereria na ari no ngiarenda nona riu ri no ngikorwo ari muru
sinie tondu we uthire kuo ni arakuhigia na ngoro yothe no we ari na kangi aigite na haria we uthire na ngoro yothe ai kau kendaga ugakahuria kiriu tangi mahiu kau karoka ai ona ni undu ma ngai na kuria timiega ugakahura ni ugore nyumba na mundu muka nyumba ni ngoretwo ni mutimia waku ugore nyumba na mundu muka gukie riu ndakwira muthenya ucio ngai angigarurania muthenya utuike utuku gagukorete ino ingi mukururirie tongi ukoneka matu-ini nikamenyaga ka tukaharurukio na miigua ona ithu tutimenya wala tugakinya ku ingi mukururia na mukururire ungioneka matu-ini na niĩ ndihithaga nĩ njĩraga mũndũ ona gũtuĩka ndikĩrĩ na mũndũ ndĩrendia niĩ mũndũ angĩhikia mwana wakwa rĩa mbere nyone ũngui ũrĩa naguo rĩa kerĩ atĩ amu nĩ guoko ũyũ ũke haha tigana wa airĩtu me haibu ũrĩa ũtarĩ wona ũraunwo guoko no gacoka okuo oke angore ndĩmwĩre nĩ rita rĩa mbere na rĩa mũico na niĩ njĩre mũirĩtu kũu ũngĩgacoka niĩ nĩ twauma acoke niĩ ingĩmwĩthamba takĩ kana maũndũ nĩ merĩ twambe twanũrane na ũyũ mwanake mbere yacokete mbere ngai we mwana arĩ ruo na ruo rũu nĩ rũrathiĩ gũkũ ngenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Stacy Baby na nĩ agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ cũcũ by the way kwao nĩkũ agakorwo akĩhurũkio na gũkũ kũratuĩka atĩ acio matithikanaga mĩciĩ matirĩ icagi mathikanaga gwa thirikari koguo agathikwo Lamata agathikwo na mwenanga wa Kĩanjirũ cemetery wakinya andũ nĩ mathikagwo nginya makanitha-inĩ mũkagũra irima no rĩrĩ kana wĩna ĩka tarekei ndĩmwĩre kana wĩna wĩka 200,000 kana kwanyu mũtirĩ na gwa gũthikwo ũgathikwo gwa thirikari gũtirĩ kũndũ ũkamera no gatiga ĩka icio ciaku ikĩrĩo nĩ thia na ndũrĩ hĩndĩ ũkamera ona wathikwo mũgũnda wa ĩka fiti nĩ 6 ũgathikwo ta hau kwanza na wakorwo wĩ mũraihu mũno ukiwa mrefu sana nĩ ũkongererwo fiti ĩmwe ithandũkũ rĩakorwo rĩakĩtwo rĩa fiti 6 rĩ unagwo magũrũ magakũnjwo ngetha ũiganĩre caitani ĩno koguo rĩ mũndũ emenyerere ũngĩgakorwo wĩ mũraihu no ũgakũnjwo magũrũ na ngwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria interview ya ũmũthĩ mwĩroreri witũ no akorwo kĩiguo cũcũ wa Nyox na nĩakorwo agĩtheria maũndũ matiganĩte nĩetia justice ya mũndũ gwĩtwo Stacy Baby no twakĩarĩrĩria ũhoro wa Nyagacũ na maũndũ maingĩ mũno nginya ona gĩtũmi airĩtu maragĩkorwo makĩũragĩtwo na wakĩona video ĩno ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe na ũlaikage video citũ na ũhati ya comment ya comment section-inĩ na niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Shida reke cũcũ atũhe namba yake ya thimũ na atwĩre page ciake nĩgetha wenda kũhũrĩra cũcũ thimũ kana ũke mũpromote na gabati cũcũ hano ndĩrona ibati haha nĩ kũiywo maraiywo nĩ kũiywo haiya marotoma cũcũ hena namba ya thimũ namba yakwa njĩtagwo cũcũ wa Nyox namba yakwa nĩ 07 2 5 5 4 6 5 20 07 2 5 5 4 6 5 Mary Mwangi na no unyone harĩa kĩrĩa no umione bio-inĩ yakwa ya TikTok YouTube Facebook na WhatsApp Facebook wetaga atĩa cũcũ wa Nyox na nĩ ndĩracenjetie rĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ matahana ngeĩta Mary wa Jessica Hugu no haumaga cũcũ wa Nyox no haumaga ona wacanji no nĩ gũka cũcũ wa Nyox koguo mũndũ ũngĩenda kũngũrĩra ibati maya monie marairwo mothe haha
namba yakwa nĩyo 07255 46520 mũndũ ũngĩenda kũndũmĩra mbeca cia ndawa nĩ mũthece kũgũrũ na kwĩna wiki ĩrathiĩ ya kerĩ namba no ĩyo na ĩrĩ nginya bio-inĩ ya Cũcũ wa Nyox original na utabarikiwa haki ubarikike na Cũcũ andũ nĩ marauga ndũgakĩũre rĩngĩ ndirora we nĩwe ũraga muonaga kũrĩa mũrĩ na Wanjakoya ti Wanjakoya aretwo ũũ Bishop Wanjakoya wambie nĩ ũkũnyua bangi ti kwa Wanjakoya ndĩrakuonire na kwa Johana ndĩrarigwo mũmbi no rikiki ũkĩri naĩ ndigũkorwo ngĩkwĩra